Nyoxx finally nionanitie kana gake na gukorwo akirekereria ndumiriri nditu, a very emotional message, agicokeria Ngai ngatho cia mwanya for the blessing of a baby. Nyoxx wakata akiuga niyonire na maitho make uria Ngai ekaga. Nyoxx akiuga ati she has witnessed 100% the great things that God has done for her. Nyoxx akaheana ngerekano ya uria Ngai agarũrĩire atumia aingĩ mĩtũrĩre yao, barren women who could not bear children. Ngai akamagarũrĩra na kũmacenjeria mĩtũrĩre yao, and turning them into women who can bear children and breastfeed. Oho Nyoxx akiuga God has turned beggars into givers, and God has raised the sick from comas na kũmacenjeria mĩtũrĩre yao kaimana, na ũcio nĩwe Ngai ũrĩngĩire Nyoxx wakata kĩama. Nyoxx akiuga ati she has witnessed 100% the great doings of God, na Nyoxx agicokia ngatho na ndũmĩrĩri ĩno ya mwanya mũno kuria aragicokire gũkorwo akirekereria mbica ya mwanya mũno ĩrĩa ĩrakenereirwo mũno nĩ mafans ake. Nyoxx akiuga, I don't pride myself in knowing lots of things, but one thing I am sure of is that there is a God who turns things around, a God who makes barren women breastfeed, a God that turns beggars into givers, a God that raises the sick even from a coma. There is a God who does supernatural things. This God can change your story in a minute. This God I have witnessed 100% doing great things. I am happy to have a relationship with him. Arĩ ndũmĩrĩri ya ngatho ya Nyoxx wakata agicokeria Ngai ngatho, na oho akĩitũrũra gũkorwo agĩkiuga ati she is happy and grateful to have a personal relationship with God. Na thutha ũcio Nyoxx arakorwo akĩrekereria mbica ĩno, a proud mom, a happy mom, a contented mom. Nyoxx celebrating herself as a mom, na oho agĩkũngũĩra karũkenge gake. Na thutha ũcio ona mafans marakĩnyumĩria na njĩra nene mũno, ona nginya fellow Kikuyu celebrities magĩkũngũĩra na Nyoxx wakata. Mũthoni wa Kĩrumba wa mbere agĩkiuga congratulations girl, ona nginya actor wa mĩciĩ Ndeto Karanja agĩkiuga I love your style of everything. Karango Muraya, congratulations my friend, kuongera makai merĩ. Nice Wajeri onake akiuga Njugu ilifanya kazi kabisa, God is good. Onake Ann Lawrence, Njugu icio nĩ ndaciĩtigĩra mwana witũ. Nyoxx wakata kaĩ iragĩtũrekereria ta ngia we, othe magĩkenerera na gũkũngũĩra Nyoxx wakata, and also congratulating her on her newborn, na nĩkonge na makai merĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.